Odo etwanyita hau. Thank odo wake. Nituhetwo kanya ni governor ga kwandika anake na iretu anini aria tureta agripreneurs. Certificate kana diploma kana degree ya ngirigaca na ndari wira. Niturameka incubation na nituhetwo bia ni governor gwa kahinda ga kameri 15 tumathomithie nigetha marikie incubation moke matura-ini marutithanie wira na inyuĩ mari service providers. No riria twanirira your excellency andu matireyumiria wega ta riu turendaga andu 200 as at last week turonire andu 87. Ndimuhoe aiko mwina ciana cianyu matura-ini cingienda kuruta wira na thirikari ino uhoro wigi ngirigaca mumere turahingura kanya kangi matume application nigetha tunyitanire nao. Hau ni hega andu aitu wa muico ni undu wa kimera kiria turaumire bururi mugima twina a major crop failure ya mbembe na ni kuroneka El Nino igigoka tuhota kugia na ng'aragu. Koguo nigetha tuteithĩrĩrie mibango ya thirikari ya kumunyitirira twina assessment ireko no anake acio ndagweta na iretu aria twinao ni mathiũrũka mĩciĩ yanyu magika documentation ya kimera uria kirahanaga nigetha tumenye in case ni gukugia na ng'aragu uria thirikari ingeria line budget ciayo nigetha tuhote kumuhe support. Na ni El Nino ni roka nitungienda El Nino igoka tuhote kuhanda mbembe etiguo kwendagwo na mboco na indo iria ingi na ni njui tunyitaine na muheshimiwa na wira ucio tukuruta tumuhe mbegu nigetha tuthii na mbere na wira ucio. Ni ndigukiria hau njuge ni ngatho gukorwo twi guku na njoe kahinda gaka njita muheshimiwa witu Mheshimiwa Kiruga Thuku oke atwarithia. Asante sana, Mungu awabariki. Thank you muno waziri witu wa agriculture, Your Excellency the Governor Muthuri Mutia muno Mutahi wa Kahiga, mawaziri wetu wote at the administration, na juge all protocols observed, aciari aitu bodi na ciana ndamugeithia murega inyuothe kaithe mwega arutwo murega mambo vipi mnaendeleaje? Very good. Mnasoma ama hamsomi? Wonderful. Aciari murega ndiagikena ni kumuona. Koguo wa mbere Your Excellency njoe kanya gaka kunyitia ugeni guku gwitu Shinga, na Your Excellency gucokerie ngatho cia mwanya muno guku itura riri aciari ane haha na aria angi me guku thiini wa Shinga ni nie mathurite tamu igiri gukorwo ngitongoria itura riri na ngamucokeria ngatho muno na ni njui ni muonete maita macio meri muthurite kura cianyu itiurite wira turutite uria kwagirire. Muthuri uri haha gavana witu kwenda kumucokeria ngatho ni njui ni ndimuheaga uhoro wake ona atari ho, no riu ni ngwenda kumucokeria ngatho mbere yanyu tondu riria atwitire gavana atwitire tugikara thi nake, twaikara thi nake tukirikanira na agitwira tondu ndingihota gukinya wodi-ini cianyu inyuothe uria mungikinya mwi ma MCA aguthurwo muthie kuo murore maundu maria mangikorwo makigumira andu aria mamuthurite mukamarehe thirikari-ini ino yakwa maka-implementwo na inyui mugikaga wira wanyu wa gigatiba witagwo wa oversight. Riu andu aitu uguo niguo hotete kuoya kirathi giki tuoka kuhingura haha umuthi na gavana kirathi kiu kirai na wira uri munene muno. Kirathi giki na kiu kigite haha huo-ini they were the worst in Tigawad na giki nikio kirai na bemwe guthuka na gavana tunaga tari kawira kahuthu tukiamba tugikira 500,000 no ciameririo haha ni tari itata ria mai twatatia haria Shinga mbeca icio itiaga kuigana na tondu nwaiguo na ningiheanaga mikorofia guku gavana through the foundation through the county government mikorofia ndio guku aga 250 ngehete ningehete 240 ikumidwe kuria marutite. Riu gavana ni uria kirathi kiu kiari githungure nigo twarehe 500,000
Besha icio ona itiahutie gwaka handu hangionekire. Riu tuokire tukioeruka video na haha tukirwo kiroga na gavana ni marehe mikorofia kiroga ni athio gavana marehe mikorofia ni matiare no horo wa gwaka no ngikiuga tondu Ngai ari iguru na nini njwe ni wira twambiriria ni tukupambana naho. Your Excellency thiini wa Cika kirathi kiu wona haha block iyo hari ECD icio thina ni turathondeka ciothe cia Cika ino ni werite mbeca iria nyingi muno tondu nirite makiria ma ciringi milioni 3 gagucokeria ngatho kana hau gavana twikite wega andu aitu twikite wega kwoguo ni wega muno gavana itura riri na no wega ndimwire ni mwe mutumia uria witagwo Alice Wanja wa Kairũ wa haha maratwikirwo no riu ni hokite andu hau akwamba kurumana na no tugakiremwo ni kwamba kuhanyuha haria hararumanwo no uhoro wake nitwauhe gavana umuthi na atuma mawaziri ho na mathie haha nginya ndio matuma andu hau nigetha mutumia ucio tondu nyumba gwake ni kurenda gutwika twerana gavana au hamwe na thirikari nene nitukunyitanira tuonera mucio ucio giteri. Koguo wira ti kurumana irumi itiakaga no andu acio mareciria maretwika atongoria guku ni undu wa kurumana wataona hasara kubwa sana tondu andu matithiuraga irumi. Koguo ndenda kuga atiriri gavana ongethi haha Kianda ni ugukora tondu ino ni Kagongo sublocation ni ugukora haha twikite matawa shopping center ino ni onene muno haha thiini wa one of the biggest guku gwitu tondu ni mwetu ogire twikire matawa tondu ungikira utheri handu shaitani ndahotaga guikara hau uguo endaga tutu ni mwe haha oneragirwo nginya andu ile tiguo tugikira utheri ni turongereire ungi haha thenta-ini hagwa kibumukira turekira ungi na haria ruwi riu kairia gaka guthii uguo nginya na haha Kiamuya shaitani ndakiharata hau hena utheri no kuria kwina nduma kuu ni kwendaga na no turathi tumuikatite no tuguthi tugiciikiraga. Your Excellency haria Kianda githini gia kahua ni watuteithirie tugikira ndaraca thaka muno guku Cinga ututeithitie tukahota gwikira 6 bridges. Thank you very much. Na timu hiyo gatu hebu simameni na hiyo timu yako. Hata huyu waziri wa trade pia wewe simama tu wewe mpate hiyo timu. Timu hiyo Your Excellency hiyo ndio timu tumezunguka kwa hizo 14 ECDEs, 13 tunafanya renovations na moja tunajenga madarasa mawili mapya pale Gathaje. Asanteni sana kwa kujitolea kwenu. Kwangu wale hata ituli ndemwire atiriri ile mutikoragwo na nyaumici neguo uthaka wa kwanza kwa kugikona mbe orehe nyauri nyauwe wamirehe kumirehe otha kumirora thaka kana kumirora ngi nitabea ni ukwamba kurora rangi uge yati ageno ni arendia ageno ni ahoiti ageno hana ile uthaka wa nyauti kunyita mbea muthuri uyu nake ugwitwo gavana Kahiga ato sabtamu igiri hata gavana mukionaga muthuri uyu ni turamwira tondu mundu akiyeka mawega muno ni riu ndakiri mwanake munini no na mungirora handu ha mundu uyu mawega mariekeire nyiri ino tondu maundu macio marekwo Cingo na kuria kungi no marekwo handu ha gukura aracoka withi na nie ndiramwirire ona ngikira kogweciria hihi tondu ni mukigatiganire ndikerire ru athuri no makigie na miciiri tatu akigwa ni akwenda kuongerera oke huko Cinga nitukumwethera mundu ni undu tumucokerie ngatho ni mawega maria twikite kugo ndenda kumira atiri andu aitu tondu kwenda kwaria muno niturathie murimo uria kuria nakuo twakire thibitari tuhingure muthuri uyu angigoka atwire hari utungi angienda tumutume tondu wandu baoka huko makirege nginya na njiomi guku magitwira uria magitundira wira tigana nacio rora muthuri uyu uria twiteithitie gwika hari angitwira angienda guthie guturugamirira inywe no mukiyohe andu aitu ithe ndakĩona nĩ kĩno ahote na rĩu nani ĩkĩrĩ haha na niĩ nona twĩtũraga na inyuĩ gũkũ na mũtikae gwĩtĩkĩra tũtarwo nĩ andũ arĩa ngorotu mũkĩmenye ona ciana ici tũrakĩra natharĩ igũtũra natharĩ ithe itigũthiĩ PP1 ithiĩ PP2 icoke ithiĩ standard 1 ithiĩ standard 2 rĩu nani ndĩraugire mũngĩndora ũrĩa kũrĩa kũngĩruta wĩra nĩ mũkuona rĩu nĩ nginyĩtie kiro
cia guthie kumu represent kuria bunge ya Nairobi no nie ndikuga ati no nginya inyue mundore urore mawira maya kututanga kana mutahi wa kahiga ndithurano kingi gakinya ndamwira uthaka wa nyau tiraki wayo ni uria kunyita mbea nyumba riu inyue guku mbea iria ingimuthumbura ni mwena ndathie bunge ya Nairobi ingicaragia gucaragia koguo mugakindona rigo ria andu aitu mumenye tuturona inyue haha andu acio mangioka kumana kuu moke mamwire ciana ina kiruganga atia gwathuka mwitaga kiruga ndi mwana wanyu mumenye uhoro ucio mukindora muthuri ona akiarwo na maitho mega muno ni atuteithitie muno ni andiraigua tha muno gavana ngariguo hihi mutahi wa kahiga au matagavana ri hihi aria magoka ri makarehe maendeleo kana minyonyo na nicio tukwenda tondu tumugete state na tukamuona tukigia na andu angi guku turehe indo icio ingi rekei muthuri uyu haria ritwira tumutumeho aturagire maundu riu na gitio kinene nie ni kwenda gwita muthuri na gavana itana gwita uguo waziri auga chuge maendeleo macio mothe gavana nakinya ukorwo tukiona tukwenda makamukinyira riu ni twerekeire haha muthuri o mwaka ucio rathirire aratuhete milioni 30 milioni 26 already ni igite rutite maile irikite maya turekaga no ni tutietie kumugaira kindu gitagwo bebe na mboco cia kuhanda ti cia kuria ukikenda guteithia andu tia kurehe product ya haria mwisho biu rehe no makuhota gwikuria na ki nayo na nindiraugire na no wega gavana ngagutaragiria undu uyu nie tire ndoguo andu amwe makoretwo makiuga aka gwitwo ikundi cia arimi inye muri na ikundi cia arimi guku giki mundu wale ayo kwa twake hade gwake bewe ya twakuhe ni ukuhota kuona bebe ni rucio ingithie kure kuhura tio ngira hiyo ni gavana mutahi wa kahiga na kiruga boco ici ndiraheirwo ingithie kure ta ici ni turanire ka wega no ti kwenda mundu uka ukuga akatwenda kwa ikundi iriku urahe ikundi ni ikundi ekwete ticoke igura mutahi wa kahiga ni kinyo themo muthurite kuko nani kila daruta wake no kinya ta mundu uria mutumite kumurugamirira ka make sure ni giakinya mici migura kwa hotekeka na nikyo njugite guku kagoko tukwandikithia andu 600 tumuhe tufoti tunini na tukese twaugire na mboco ya gwemwe tukaturana tukarumana thank you your excellency karibu ali na ndoya shinga na ndoya ni meti kirogo twamera o rio kimera no gwitikira haya tumukaribisha Karoheni karibu gavana wicho mutari wa Kahiga na nigamo ndio turaitharia maendeleo huko shinga funga funguliwo. Asante sana, karibu gavana. Asante sana Mheshimiwa Kiruga. Mawaziri ambao nimekuja na